Matereba aya mataririe maita maingĩ mitino ĩno icũngagĩrĩrio nĩ ngari cia andũ kĩũmbe na nduthi, makĩũria ona cio ngari cia andũ kĩũmbe ithuthuragio kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo irĩ barabara-inĩ. Muno ona ti matatu tukoragwo twina thina muno ni personal accident ciĩkĩkĩte bara ĩno itũ ni personal ciraima the other direction cigoka cikagũtha matatu. Kĩndũ gĩa kerĩ ni kibikibi ciraima, urona mũndũ wa kibikibi aroka ku overtake o akuhĩ na ngari ĩngĩ ĩroka, accident kahaba. Oho nĩ morĩtie maabitha a borithi a barabara matigĩrĩre nĩ macokia ithimi cia ikĩro cia njohi na thibidi kũrĩ matereba barabara-inĩ. Koguo no twende ona TNC ĩgĩũka gũkomera matatu na ngari cia ũkui, no twende ona personal ikarũgamio cikora ũrĩa tũragĩra NTSA tondũ nĩcio cikoragwo na mahĩtia. Oho nĩ matetetie sako cia matatu makiuga matikoretwo makimarĩhĩra kandi cia ũrigitani cia NHIF, makiuga rĩrĩa ũmwe wao ekora hatĩka-inĩ ya mũtino mumanagia na kũhothithania kĩnini kĩrĩa marĩ nakĩo wangorwo mũndũ nderĩhĩire yake kĩũmbe. Ithuĩ tũĩ according to constitution ya Kenya yugĩte mũndũ arĩhĩrwo NHIF na NSSF nĩ andũ arĩa mamandĩkĩte. Ithuĩ tondũ tũrĩ umbrella-inĩ ya SACCOs citũ, tũrĩ different SACCOs haha, tũrenda matũrore ũhoro wa NHIF. No ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtio magĩe na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo metheme na mĩtino ĩno. Kwa hivyo overspeed ni mbaya kwa barabara na imeua na imemaliza. Kwa hivyo tunawaambia kwamba wawe soba. Hivyo ndio niwaambia leo. Wawe soba na waangalie vizuri, wasikuje wakajiumiza na kuumiza maabiria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.